makorobia, makondo, mateka kana maguna. Nĩ marĩtwa maheagwo matunda marĩa makoretwo makĩendio nĩ arĩmi hatarĩ na ũiguithanio kana ũrũmwe wa thothaitĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie brokers na agũri a makorobia kũhinyagĩrĩria arĩmi. Rĩtana rĩa arĩmi kũgĩa na ũrũmwe wa thothaitĩ rĩgĩikio nĩ gavana wa Murang'a Kang'ata, ũrĩa ũhingũrĩte kĩganda kĩerũ kĩa makorobia itũũra-inĩ rĩa Ndara ward-inĩ ya Ng'araria Kandara. It will create employment, it will increase the value of Murang'a avocado. Murang'a is the leading exporter of avocado in the country, and this is the first factory that is owned by farmers. Kũringana na Kang'ata, kĩganda gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo na ũguni mũnene harĩ arĩmi kuona matirĩ hinyagĩrĩrio nĩ agũri a makorobia. The county government will not operate it. We have only built, but we will just seed it and give it to the farmers to handle it. This will cause the price of avocado to rise, and to us that's progress. Mũmbunge wa Gũthukio Sabina Chege nĩ ahinyĩrĩirie bata wa arĩmi kũnyitanaga na kũingĩra thothaitĩ-inĩ handũ ha kwendagia makorobia mũndũ arĩ mũndũ kĩũmbe. I think what I've seen before is with the private sector. We have a few EPZs here in Murang'a County where they have been buying from our farmers. And when this is now cooperative owned by the farmers, this will be better for our county. So what I would encourage, I've seen the person who has brought the machine, is just to train, to have our own people being trained here so that we create employment. And most importantly, also encourage the farmers to join cooperatives. Arĩmi nĩ matarĩirie makuona mariũka ma ũrĩmi wa makorobia, thĩna mũnene arĩ ũici ũrĩa morĩtie thirikari nene kũgacĩrithia ũgitĩri wa matunda maya. Tumejaribu vile tuwezavyo, tumeongea na watu wa security administration na wamekuwa wakitusaidia, hata kama ile usaidizi wamekuwa wakitupa imekuwa ni usaidizi ya chini sana. Avocado imekuwa ni kitu ya dhamana sana kwetu kwa sababu imetuweka pesa kwa mfuko. Wakati tulikuwa tunauza shilingi 1, halafu tukaendelea hivi, ikawa sasa imepanda. Tunaweza kuuza avocado kama piece moja, tunaweza kuuza kama shilingi 30. Wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi.